Mambura ma bũrũri ma mũthenya wa Malaria matabanĩirio kaunti-inĩ ya Kakamega, ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na gĩkĩro kĩnene. Igongona-inĩ rĩrĩ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgerio icigo-inĩ 26 kaunti-inĩ 8 nĩ kwandandũrwo. We'll scale up the malaria vaccine to all sub-counties in Kakamega and in the malaria endemic lake region by June this year. Gũkũ Kakamega nĩ kũmwe gwa kũrĩa njanjo ici ikoretwo ikiheanwo kũrĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 2 na nĩ kuonekete umithio mũnene bara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Malaria prevalence in Kakamega County has reduced from 38% in 2015 to 15.2 in 2020. Malaria incidences has reduced from 438 cases per 1,000 population in 2015 to 295 per 1,000 population in 2021. Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100 kĩa arwaru othe ya malaria thĩ yothe makoragwo marĩ kuma gĩtarũ kĩa Afrika. Kenya is among the 29 countries which account for 96% of the global malaria deaths. We border 2 countries out of which 6 contribute cumulatively to about 50% of the global death. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkĩrĩte kĩgĩna makĩria bara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa malaria, ũndũ ũrĩa ũratwarana na kĩongo kĩa mambura ma mwaka ũyũ kĩrĩa nĩ gũthundũra njĩra njerũ cia kũhũthia mũrigo wa malaria na kũrigĩrĩria ikuũ iria ciumanaga naguo. This financial year, the Ministry of Health has, over and above the resources allocated by Treasury to fight malaria, allocated a further 800 million Kenya shillings to boost the fight. Hamwe na kuongerera uheani wa njanjo, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no ĩgũtwarithia mĩhang'o ya kũheana neti cia kĩrĩu cia kwĩgitĩra kumana na kũrũmwo nĩ rwagĩ kũrĩ atumia arĩa aritũ na arĩa marĩ na ciana nini, ũndũ ũrĩa onaguo ũnyihĩtie arĩa mararwara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.